mbere kwiyumiria guku ndagika cigana ona nitugukwirite kuri andu atano megutwaritwo kuria thibitari-ini wa Kenyatta wa kibururi wa Kenyatta maguraritio na njira ya kuhurwo rithathi Nairobi na matura maria marigiceirie. Mirurungano-ini ino irathie na mbere ya kuririkana mirurungano ya mwaka muhetuku ya mbeu njithiri karia Gen Z. No gukinyiria ihinda-ini riri mwiroreri turamenyithio ni waithira wa andu ati mwandiki witu uria wi thibitari-ini ucio wa Kenyatta ati andu aria matwaritwo thibitari-ini ucio mari na nguraro cia rithathi riu ti atano ni andu 10. Uguo ni kuga ndagika kuma nuthu muthenya gukinyiria ihinda riri andu aria mahotete makinyitio thibitari-ini andu aria maguraritio mirurungano-ini ino mathaa matandatu tu ma muthenya wa umuthi ni andu 10 na uguo na kuri na afitha ucio gathoni egugutariirie wa borithi uguraririo na twamwona ngari-ini ya kanyaga na atwarwo thibitari na afitha ungi nake twamwona akihurwo thiu ena nguraro. Uguo ni gukuonia ngero iria irathie na mbere kuhanika kuria mirurungano-ini. Professor, nigetha tucoke mwena uria ungi wi gathoni